Aikari a itura ria Ngũka Ngariama gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga matingĩhithire gĩkeno kĩao kuona atĩ thutha wa ihinda iraya rĩa nduma rĩu nĩ makinyĩirwo nĩ ũtheri. Na nĩndakena ũmũthĩ ona ndiũĩ kana nĩ kangũthi kũrara ngina kamweretho. Oho Ngai nyũndĩ marondo nogu ati ũmũthĩ nĩndara TV-inĩ ngũrĩte metho na ndĩtene kaĩ ndĩrathiaga kwene ngauma thaa ithatũ sabaci kabitha kwa mwathani ndauga kĩbĩngana ũcoke kutha bara ithano ũgatiga ndenjerwa. Kũringana na MCA wa Ngariama Mũrĩithi wa Kĩbĩnga, itũra rĩa Ngariama rĩkoretwo nduma-inĩ o kuma rĩrĩa mĩbango ya kũmekĩrĩra thitima yarũgamire. Kinyanĩra no mũthĩ nĩ twa fulfill a project ĩrĩa matũrĩte nayo ĩtarĩ yakinyanĩra ũmũthĩ nĩ atuĩka ya gũkinyanĩra. Ngoiga nĩndacokeria thirikari ya Mũgathe William Ruto ngatho na ngavana witũ Anne Mũmbi wa igũrũ tondũ onamo nĩ manete support njiganu ya kwensure thitima nĩ cioneka itũra rĩa Ngũka. Anake aitũ nĩ mekũgĩa na chances cia wĩra nĩ ũndũ nĩ mekũhota gũkorwo nĩ mekũgũra welding machines na maũndũ arĩa mangĩ ma gũcinĩrĩra. Nĩ tũkuona no tuone youth aitũ nĩ twa create jobs thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondũ nĩ mekũhota gũkorwo mambia welding, arĩa maraka nyũmba nĩ mekũhota gũkorwo makĩmatũmĩra ndirisha na maũndũ arĩa mangĩ. Aikari marĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩkũgacĩra ũthii-inĩ wa na mbere ona ũgitĩri ũgacĩre ũthethi wa thitima ũgĩtema itemi inene matũra-inĩ maya. Twĩcira nĩ ũndũ tũtũrĩte methori maingĩ mũno ma thitima ici na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona Ngai twacoka twauga atĩrĩrĩ Inooro TV ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩona Inooro TV na yatũrĩte tũbuatĩrĩrĩte ono tweta mboni agoka tũgoka tũgacangia maũndũ makorĩra ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwecimiwa oka monja kwa monja auga mũno mũtiga mũkĩonaga thitima nĩ irona kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno no ndũ ciana citũ iterekaga ũmwaka ciabewa nĩ arimũ tondũ tũrebangaga tene ciana ikathi toro tene tondũ na maguta nĩ magĩre goro mata rĩu tũtiramĩkaga kũgũra maguta no ndũ tio tondũ nĩ katwĩethagĩra poco na njara citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.